Kuhunyuka TV, the trading master. Yes, andoito, enio yu haha, nidoka, nadine na uru, na goro yakwa, nitharaide goro yaku. Na nigwe na joki ya galo, kuria duwari yothe, manifuraga, kajaro murathima. Aria madhi ya gathini wa YouTube, mga saria, Gathaku TV, mga subscribe dhini wa channel weo. On gajaro murathima, na irathimo cia Ngai subscribe theine wa miturire yanyu hena ndu mwendoke kwaria haha na ngwaria in the full knowledge ati nie ndi umwe wa andu aria mahitagwo muno tondu ni moiyo mirugamo yao nie ngoragwo hana cuma ndungingonya ndungindoria na kuria urathii ndungijira ndoka haha nguga atia neti tekuga ni njue ni ndithe thunyi ngi muno ni njue ati kuria ni moragia ngaku ari ni njue ni kuria ni mathuire piu no gatagati ka andu acio othe mathuire ri na aria moragia ngaku ari ri no kuria andu gatagati-ini kao manyendete makahe gitio mahoyagira andu re muoyo tondu ndungimenwo ni andu othe o ta uria utangiendwo ni andu othe mugikuyu akiaria augire ati mawega matigomanaga ta icango turatura matuko mena ugwati muno matuko maria urakorwo uteng'eretio ni nyamu ukaingira nyumba nigetha ndukariyo wahinga tondu no igua wi safe wenyitirira ruthingo ukarumwo ni nduira what does that mean ati gutiri handu we ungiurira gutiri handu we ungithii utuike safe ni tondu ni uhingire irio kuma miena yothe ndugikwaria kaundu andu aingi matangienda njarie itonga nyingi cina maritwa manene itingienda njarie no maandiko ma Ngai maugaga atiriri ona ungigia na thina yothe ucoke ute muoyo waku nduri kindu ungiguna nakio uguo itonga itingienda njari uria ngwaria tondu ni ciui andu aingi ni manguaga very serious na nikio mahitaga nikio mangiona kamwanya nguhurwo manyitanaga othe moko nigetha mahite no ni atiriri I will speak the truth that sets people free ndoka kuga atiriri andu aitu inyuĩ mwaragia rũthiomi rũrũ njaragia gũtirĩ ĩmũkanye ĩkanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ ngware yana kinya mahuria-inĩ ciothe nĩ cigananaga as long as nĩ irahota kũhuria arĩa mwokire Nairobi nĩ ngwenda mũmenye Nairobi nĩ mũgũnda wĩ mahiga igũrũ Nairobi nĩ werũ wĩ njogu kamande arĩa mwĩkũrĩa icagi-inĩ mathabu nĩ meke na makarĩka ati ndungiambata ukinye hari iguru thiaga utakinyangite ciana na mitwe ya andu aria thini aria meriragiria gutonga mariage wega makaria kiria meriragiria no ti kiria mona thu yanyu ni menyete ati inyui muriaga kiria muona no no mwende kuria kiria mwiriragiria nikio kumirite ciothi nyingi murothithio cia maheni na cia maigirira ndoka kumwira atiriri gutiri utonga wonekaga na njira huthu okorwo ni uthaga ciothi itangathagwo thiini wa redio na TV be very careful tondu mbia ciaku wikagia maaini na itigagucokerera nginya tene
Nikaba ciringi cio mirongo itano. Nikaba ciringi cio mirongo iri. Ungigura iria, ugurire twana twaku. Tiga guthie gutha. Gutire mothithia. Uthithagia ciothi. Nigetha ahe andu mbia. Mau ni maheni. Ota maria mangi. Tiga kuigua. Tari horo ama. Nito niwe, ni uturastete. Kana niwe ihokete. Mutangathi utangathaga ceceni imwe kana iria ingi. Ungienda kumenya mutangathi ucio ti wa ngoro yaku. Riria ugacemania nake utambũrũkie guoko mũgeithie. Ni ukamaka mũno. Tondũ nĩ agakwa assume na agũtue menyeri. Mutangathi ucio hau nĩ ũndũ wa wĩra. E hau nĩ ũndũ wa commission iria rĩaga gĩũthi-inĩ. Tiga gũthithia ciothi itarĩaga. I'm telling you this in full knowledge. Ati, ni makatel, makora kwa siyodhine isyo mwodi thagiyo. Na ugigakora, any religious TV station, or any religious radio, ilodhi vya siyodhi isyo, umenyo nao, ni medhige, ote regitha kaine, nebwe, ote iya imotitu. Tadua sionero waro wangodu, mekirita makehuba. If you are preaching it to me, in a religious show. Ugacoka kanyinĩra, tũkĩinaga kwega kwega gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ. Gatagatĩ ka rwĩmbo ũkarenga. Ũkahũra thimũ ũkauga ng'ania. Atĩ we Nyandarua, nĩ ũgũthĩte, nĩ atĩa ũgwĩkĩte, taarĩria. Andũ acio makoragwo marĩ setup. It is a trap. Makoragwo maigĩtwo hau. Nĩgetha na makadivaiso makero magatireinwo uria mekuga. I know what I'm saying. Aroso makaga ehe ne gothite aga ne gwikirite 777 322 aga na daria ehe ne dona ne dona giriga na remwe ehe gutire mundu wa kuhe giriga na remwe we uthiaga kuhunjia in a gospel show. Na ugacoka ũkaheni andũ. Ũkahingĩrĩrio nja. Tondũ maheni matikaingĩra. Paulo akĩaria. Augire gũtirĩ mũndũ waragia maheni wonekire kuo. Paulo akĩaria. Nĩguo augire. Nawe ũkahingĩrĩrio nja na magui na maraya. Tigai kũheni andũ. Tigai gwotha ciothi. Cia redio-inĩ. Cia TV-inĩ. Kĩu wĩnakĩo. Onjorithia. Gũra nyanya. Gũra matumbĩ. Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Tiga gũtũra. Wĩiguaga kwĩ mũndũ ũrarĩire kũna, no we ndũrĩaga. Kwĩ mũndũ ũrarĩire kũna, no we ndũrĩaga. Nĩ ũrĩ weyũria. Nĩkĩ gũtarĩ gwarĩa? Mũndũ ũĩ atĩ ũyũ nĩ Kamau wa Njoroge. Na nĩ ararĩire. Na arĩkia kũrĩa rĩ, tondũ ararĩire mirioni igĩrĩ rĩ. Nĩ aragũrire ngari, kana nĩ arakire nyũmba ĩno. Ona acio meragwo. Mũndũ eragwo uga nĩ mirioni igĩrĩ. Tũkũhe ngiri 50 kana tũkũhe ngiri 20. Ona we ngiri 20 ũngĩciona thĩ no ũgũcioya. And by that, andũ aingĩ makaingĩra in a trap. Say no to cartels. Say no to gabras. Rĩu mbere gũkĩra mũndũ o wothe ũthomete university na agekĩra na agakorwo ahetwo degree. Mbere gũkĩra mũndũ wĩna PhD. Tondũ ũguo ndakwĩra. It is true and that is truth. Twaririe ũkai mũhũre